itũra-inĩ rĩa Ithare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Leto Siombua maraikara na wagagu kumana na kũra kwa mwana wao Ben Maingĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14 ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe na ndarĩ aracoka na mũciĩ. Kũringana na Siombua, mũriũ ũrĩa ũrakorirwo arĩkia mathomo make ma KJSEA aumire mũciĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku agĩthiĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri kuoya maumĩrĩra ma kĩgeranio, ĩndĩ ndaigana gũcoka na mũciĩ. Kufika shule na akachukua, lakini hapo hajulikani alienda wapi mpaka wa leo. Tulikuwa tumejua mambo ya shule na tulikuwa tumejua shule zenye amechukuliwa. Alikuwa amechukuliwa shule mzuri na tukamwambia tutampeleka shule moja. Although hakuwa ameipenda. Siombua augĩte mũriũ nĩahĩtũkĩte wega kĩgeranio na agetwo mathukuru-inĩ matatũ ma anake, thukuru wa Kirinyaga, wa Kĩrũgũya hamwe na thukuru wa Barisho. Ũkĩrĩkana gĩtũmi kĩnene gĩa kũra mũciĩ nĩ gũthing'ĩrĩrio athiĩ thukuru wa Kirinyaga, mũgarũ na wendi wake wa kwenda gũthiĩ thukuru wa Barisho. Si kupenda kwetu. Hata tungejua akikosa kumpeleka atapotea. Tungetafuta njia ingine. Lakini sasa tunamuomba mahali yako asikie. Tafadhali kwa upendo wa Mungu arudi nyumbani. Tunamngojea, tunampenda, hakuna mtu atamuuliza hata swali hata yoyote. Tatawe wa Maingĩ Ciciri wa wĩra atarĩirie wagagu ũrĩa makoretwo naguo makĩmwetha kũndũ gũtiganĩte gũtarĩ na umithio. Saturday tukaenda mpaka hospitali, tumemtafuta huko hakupatikana, hospitali zote za Kirukuya. Jana on Sunday ameuliziwa mpaka kwa makanisa, hakuna mtu amesema mahali amemuona mpaka saa hii. Wa wĩra augĩte kũrĩ na ũhotekeku Maingĩ agire gũkenio nĩ thukuru ũrĩa aciari ake marenda kũmũtwara na itanya rĩake rĩaga gũkinyanĩra akĩũra mũciĩ. Hatutampeleka shule akiwa huko kwa marafiki yake. Ni lazima akunje hapa, tusome hiyo mambo, tuone ni anje. Watu wanaongeleana, tukiongea tutajua hapo pengine Mungu ataleta majibu. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.